Rĩu-rĩ, kanda ĩno nayo yetagwo Oman rĩ. Ikĩrwo atĩrĩrĩ, ĩgĩe na wife inheritance. Tuma harĩ hakuhĩ inherit kana mũtumia mutumia. Ona inherit. Tũtũ tũtiheragwo kanitha-inĩ. Ona rero rotitwega. Kwage kiria disclaimer utakahete. Ndikega. Ikĩrwo atĩrĩrĩ, ndigũthomera Biblia. Ikĩrwo atĩrĩrĩ, nowe mũtumia ũcio. Nĩũraga gũthoma kĩrĩkanĩro-inĩ. Atuĩke wake. Nĩguo ndũkogore. Nĩguo ndũkahĩtithie kamwe ga tũtũ. Kwenda kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Asitũrĩ kau gatiko. Atĩrĩrĩ, kengũria na gĩkwanyu. Kwenda kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Oman rĩ, yoya mũtumia rĩ, tondũ yeritwo magĩe mwana rĩ. Yeritwo magĩe mwana. Inherit mũtumia nĩgetha ĩteithie mũrũ wa nyina gũtwarithia na mbere generation. Nake mũtumia wake tondũ arĩ o mũthaka rĩ, rĩu ũyũ wa inheritwo na mwĩthĩ rĩ. Rĩu rĩ bado no yendaga gwĩka atĩa kũrara kuo. No rĩu yaga ndĩamaindaga gũthiĩ kũrara kũu. No rĩu ona yathiĩ kũrara kũu rĩ, mani handũ arute wĩra ũrĩa gũtũmĩtwo nĩ Ngai rĩ, mani maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ agĩtũma hinya ume thĩ. Agĩtũma hinya ũitĩke thĩ. Nũraigua ndamũnjia ndakĩmũthomera kanitha-inĩ. Rĩngĩ Inooro, ceceni hakuhĩ nawe.